Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria atirĩrĩri bũrũri 6:11 nginya 24a. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Mwathani agĩthiĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi o kũu Ofira, na mwene guo arĩ Joashu Mwabiezeri. Na hĩndĩ ĩyo mũrũwe Gideoni arĩ kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei akĩhũrĩra ngano hau thĩinĩ amĩhithe ndĩkonwo nĩ Amidiani. Nake mũraika ũcio wa Mwathani akĩmumĩrĩra akĩmwĩra ũũ: Mwathani e hamwe nawe, we njamba ĩno ĩrĩ hinya. Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ: Mwathi wakwa Ngai angĩkorwo e hamwe na ithuĩ-rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore? Ningĩ kaĩ mawĩra make marĩa ma magegania makĩrĩ ha, marĩa maithe maitũ matwĩraga ũhoro wamo makiuga ũũ: Githĩ Mwathani ndatwambatirie agĩtũruta Misiri? No rĩu Mwathani nĩatũtete, agatũrekereria agatũneana moko-inĩ ma Amidiani. Nake Mwathani akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ: Thiĩ na hinya ũyũ wĩnaguo ũkahonokia Isiraeli ũmarute moko-inĩ ma Midiani. Githĩ ti niĩ ndakũrekia ũgeke ũndũ ũcio? Nake akĩmũcokeria ũũ: Hĩ Mwathani, niĩ ngũkĩhonokia Isiraeli atĩa, kuona atĩ mbarĩ itũ nĩyo thĩni gũkĩra iria ingĩ ciothe cia Manase, na ningĩ nĩ niĩ mũnyinyi wa arĩa angĩ othe thĩinĩ wa nyũmba ya Ava. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ: Ti-itherũ nĩngũikara hamwe nawe, na nĩũkũhũra Amidiani ũmanine ta marĩ o mũndũ ũmwe. Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ: Ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, kĩnyonie kĩmenyithie atĩ nĩwe ũraria na niĩ. Ndagũthaitha ndũkae kuma haha mũira njoke haha harĩ we, ndute kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkũhe ndĩkĩige mbere yaku. Nake mũraika ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ: Nĩngweterera mũira wa ũcoke gũka. Gideoni agĩtonya nyũmba, agĩthĩnja kori, agĩgathondeka, ona agĩthondeka mĩgate ĩtarĩ mĩimbie ya hĩba ng'ima ya mũtu. Agĩkĩra nyama icio gĩkabũ-inĩ, naguo thathi akĩwĩkĩra nyũngũ. Akĩmũtwarĩra akĩmũigĩra hau arĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũcio. Nake mũraika wa Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ: Oya nyama icio, ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie ũciigĩrĩre ihiga-inĩ igũrũ, onaguo thathi ũcio ũite ho. Agĩĩka ta ũguo. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Mwathani agĩtwara rũthanju rũrĩa arĩ naruo guoko, akĩhutia nyama icio ona mĩgate ĩtarĩ mĩimbie na mũthia wa rũthanju rũu. Naguo mwaki ũgĩakana umĩte ihiga-inĩ rĩu, ũgĩcina nyama icio ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie, ũgĩcina biũ. Nake mũraika wa Mwathani agĩkĩbuĩria na ndacokire kũmuona. Nake Gideoni agĩkĩona nĩ mũraika wa Mwathani, agĩkiuga atĩrĩ: Ĩiya wakwa, ngũgĩka atĩa rĩu, Mwathani Ngai, tondũ ndĩkuona mũraika wa Mwathani, tuonana ũthiũ kwa ũthiũ. Nake Mwathani akĩmwĩra: Ũrogĩa na thayũ, tiga gwĩtigĩra, ndũkua. Hĩndĩ ĩyo Gideoni agĩgĩakĩra Mwathani kĩgongona hau, agĩgĩta Mwathani Shalomu, nakĩo gĩtũire kũu Ofira kwa Abiezeri ona ũmũthĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 85, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani ateretaga o ũhoro wa thayũ na kĩrĩndĩ gĩake. Mwathani ateretaga o ũhoro wa thayũ na kĩrĩndĩ gĩake. Nĩngũthikĩrĩria ũrĩa Mwathani ekuuga, o mũgambo ũcio waragia ndeto cia thayũ. Thayũ kũrĩ andũ arĩa marĩ ũiguano nake, hamwe na acio mamũnengeraga ngoro ciao. Icokia: Mwathani ateretaga o ũhoro wa thayũ na kĩrĩndĩ gĩake. Ũtugi na ũhoro wa ma ituĩke nĩ icemanĩtie, ũthingu na thayũ igakĩmumunyana. Ũhoro wa ma nĩ ũramera ũgĩkunũkaga thĩ, naguo ũthingu ũgacũthagĩrĩria ũrĩ matu-inĩ. Icokia: Mwathani ateretaga o ũhoro wa thayũ na kĩrĩndĩ gĩake. Mwathani no aheanage kĩndũ o gĩothe kĩega, naguo bũrũri witũ ũrutaga umithio waguo. Ũthingu nĩguo ũrĩ mũthiaga mbere, ũtũmage makinya make matuĩke njĩra itũ. Icokia: Mwathani ateretaga o ũhoro wa thayũ na kĩrĩndĩ gĩake. Rwĩmbo rwa Injili
Aleluya, aleluya. Nyonia njĩra ciaku we Ngai wakwa, reke numie kĩhoto gĩaku. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 19:23 nginya 30. Nake Yesu agĩcoka akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ nĩ gũgakorwo arĩ hinya itonga gũtonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ngũmwĩra o rĩngĩ atĩrĩ, nĩ ũhũthũ ngamĩĩra gũtonyera irima rĩa cindano gũkĩra mũndũ mũtongu gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nao arutwo maigua ũguo makĩgega mũno, makĩũrania atĩrĩ, nũũ ũngĩkĩhota kũhonoka? Nake Yesu akĩmarora akĩmeera atĩrĩ, ũndũ ũcio ndũngĩhoteka nĩ andũ, no maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo Petero akĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ nĩ tũtigĩte indo ciothe tũgakũrũmĩrĩra, nĩkĩ tũkaheo? Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, hĩndĩ ĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũnene thĩinĩ wa thĩ njerũ, inyuĩ mũnũmagĩrĩra nĩ mũgaikarĩra itĩ 12 cia ũnene, na nĩ mũgaatha mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Mũndũ wothe ũtigĩte nyũmba ciake, kana ariũ na aarĩ a nyina, kana ithe, kana nyina, ona kana ciana na mĩgũnda nĩ ũndũ wakwa, nĩ akaheo indo icio maita igana, na acoke agae muoyo wa tene na tene. No rĩrĩ, andũ aingĩ arĩa rĩu me mbere nĩo makarigia, na aingĩ arĩa me thutha nĩo magatongoria. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩ wendi wa Ngai tũkoragwo na gĩkeno kĩa mũtũrĩre, ona gũtuĩka rĩmwe nĩ tuonaga tarĩ indo kana ũtonga ingĩtũhe gĩkeno, na makĩria rĩrĩa twehe mĩhang'o tũkariganĩrwo nĩ Ngai mũheani na mũrathimi. Ũmũthĩ tũraririkania atĩ no harĩ Ngai tũngĩhota kũiganĩra, ona kũngĩgĩa ũtonga kana thĩna, ona kũngĩgĩa wagi kana bũthi, gĩtũmi mothe mathira, igai nĩ ũthamaki wa Ngai. Nĩ hakĩagĩrĩire tũmathage gĩkeno kĩa ma kuuma kũrĩ Ngai, na tũmwĩhokere mũtũrĩre witũ, nĩguo agatũrathimaga na agatũheaga hinya wa gũtooria na wa kũhota maũndũ marĩa mangĩũka gũthararia wĩrutĩri witũ kũrĩ Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.